Matinga maya marĩ mĩhang'o-inĩ ya gũthika mĩtaro ĩrĩa ĩrahete aikari a mĩhang'o ihinda iritũ. Ihinda iritũ tondũ njĩra ĩrĩa marageragĩra nĩ ĩrahingĩtwo nĩ mbũtũ ya bũrũri ĩkiuga atĩ ĩrĩ mũgũnda-inĩ wayo. Tũtirahotaga gũkinya Kayole tondũ fare ĩrarĩ igũrũ mũno. Ngari irageraga gũkũ tũkaigua tha tũraumagĩra haha gũcitindĩkana nĩ mahiga-inĩ. Kũrĩ gũkinya thaa ĩmwe ndũngĩrahotire kũringa gũkũ, no wagire kuma Kayole ũrare kũu. Akorwo ndũrĩ na fare ũngĩthiũrũrũka bypass ĩkũrehe gũkũ. Ciana citũ nĩ igĩka kĩgeranio, kũrarĩ na thĩna mũno ũrĩa tũracitwaraga igeka kĩgeranio. Andũ a gũkũ nĩ makoretwo na thĩna ta andũ a biacara, gũkorwo andũ a biacara matete biacara na macukuru, ciana cia macukuru magakorwo ciana itekũhota gũkorwo igĩthiĩ cukuru. Nake President Uhuru Kenyatta araigua kĩrĩro kĩa aikari na aratha mbũtũ ya bũrũri ihingũre barabara ĩyo na ĩirige mũgũnda wayo. Leo rais ameniambia na mumeona greda ya jeshi. Tumesikizana, wanajeshi watafunga ardhi yao. Wataweka ukuta na watawachia barabara wakazi wa Mihango na Nairobi. Nakorwo kũrĩ andũ makenete, niĩ ndĩrĩ ũmwe ngenete kinya ona ũtukũ ndaigua nĩroka kũhingũrwo. Kũrĩ mekũnyandĩkagĩra makanjũria kaĩndĩ na itiranasi nĩ ũrĩa ngũkenete. Ngamenya wa mbere mathĩna maitũ nĩ mathira. Gavana wa Nairobi Evans Kidero nĩ aranĩrĩire mĩbango ya kũhingũra barabara ĩyo, no ateti a Jubilee nĩo maguthũkire na mamenyithie aikari a mĩhang'o ũhoro ũcio mwega. Leo ni siku ya furaha, si ni kweli? Na sisi tunasema mwenye macho. Hii shida haikuwa mambo ya barabara sana, ilikuwa ya wakora wanataka kuchukua shamba ya KDF. Na mimi nataka nyinyi wakaaji wa Mihang'o na Kayole muwe jeshi ya kufukuza land grabbers kuchukua KDF. Thutha wa ngucanio ĩrĩa ĩkoretwo kuo ya mũgũnda na barabara gatagatĩ ka aikari a Mĩhang'o na jeshi cia KDF gũthira, rĩu mĩhang'o ya gũcokia barabara ĩno no ĩrathiĩ na mbere. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wangari wa Njoroge.